nya mithwega kireganda renginya ria turi kohoto gikeini kiriria ikigera thainya we mwana uriku witagwo atia ngwete twaririe nigetha utwire mwana uriku ona ni request ya rwimbo rwaku no ukorwo gikia rucini rwa umuthe nigetha ukorwo gigithakirwo tu gigithie na mbere na tabarira ni tondu mambo bado hapo ni mwanzo tu jitagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya Mutaimeri Maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria kaunti ya Itanga kuria kwa Nding'orici kuria kaunti ya Murang'a na gitiwetikira kunjariria kwitukira nenda ciakwa kana njira ciakwa cia waraniria na uhuthira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya kana uhuthire thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tuya kwaraniria ni kwenda na tigo gitua cira tukoge kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwa ira tene gutema na meario na kuo tukoiga tigo gitema na rohio guo ndugetigire gukorwo kinengera na woni waku na ndugetigire gukorwo kiaria rugamana nigetha uigwike aniria nigetha uigwike atugitirithania thiini wa rucini rwa Friday ya umuthi mbere ya gucokeria nyene ngatho ni tondu wa gutunengereria kanya gaka atuhe na ngwira gati tondu wa kwagirira aca no ni tondu tu atho ciake Mwathani ndarikanitie na ithwe agatuhe kanya kangi ga kuona muthenya ungi tutari twawona ndahokona haria ukiri ni ati thegia maundu maria mothe urona ta uimitwo ni wina kanya ga gucokeria Mwathani ngatho ni tondu tiganitha ciake tutingirio tutarie umuthi ne nduko emwe tu thutha ukorwo tukiona mbirarũ cia bũrũri gukorwo ikiurura guku mucii wa Nairobi na tene turi ndaguthi guciona thiini wa museum tondu tiracionaga turaigua ni kuri no tutiramenya cienako leo cikiururite guku Nairobi ni tugukorwo tukiarĩrĩria ndeto igoti rĩraugire rĩtikũrũgamia ndeto ĩyo ikorwo igithie na mbere nigetha makorwo makiiga ũgitĩri ake mbere hatukinyite kũu guothe ri kengũririkania ndina mbeca ndina mathandũkũ meho matano kana box ithano na ugikorwo gicagura imwe yacio ukorwo gikihotanira kindu urabatara gwika atia njira ni huthu muno makiria no kuhinya 317 kana *317 hash weka uguo wikire mbeca hau irio kwenda itakirite ngiri imwe maximum is 1000 ucagura box imwe gatagatiga ithano na nigetha ukorwo kihotane no uhotane nginya ngiri 500 hinya *317 hash wikire gatagati ga ciringi 70 nginya ciringi ngiri imwe ucagure box imwe hari ithano nawe ukorwo ina kanya kega kwihotanira kimanjika kia nginya ngiri 500 kurigana na box ĩrĩa gucagura omothe tukiambĩrĩria ke weekend wahota gukorwo kiimbĩrĩria weekend na njĩra ya thitairo thina kendo we wanjĩra kwanyu mwatũkĩria kĩndũ reke tukiaranirie nenda cia ũkinyanĩria actually gũtirĩ kĩndũ very powerful ta njĩra ici cia ũkinyanĩria tondũ nĩcio iratũmire mĩrũrũngano ĩgĩe nĩcio irabangire maũndũ maya mothe gũtirĩ mũtongoria ona Odinga nĩ mũmaku arigwo kaĩ kũngĩthio na nĩguo niĩ matinda makĩngiria nginya kũingĩra Nairobi kaĩ jeshi ĩno yauma nako ĩno ĩna hinya mũingĩ ũguo nĩ njĩra ya waranĩria peke yake aya twĩra JM kana thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tũgũkorwo tũgĩtithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa njũkĩ mũhũngai rwa Friday ya ũmũthĩ na ngũrega Friday nĩ mũthenya wa gũkena nĩ kĩraigua Friday tukene tũgarithia rwĩmbo haha tũgakana ũkũrũ ithuothe tũreita Gen Z rĩu nginya mũndũ wa mĩaka kĩrĩa rwa bibi bado rĩrĩ mũndũ nĩ aregendegerete mũno ati nasema mimi ni mkubwa sana bibi sikai Gen Z unajua miaka yangu JM karibu sana kweli ndio niĩ ndĩ thayũ mũno Gen Z mwenzangu asimuona Gen Z ndĩ thayũ mũno kũrĩa gwitũ metumi gwĩ thayũ nakuo gutirĩ kĩmandaya na Ngai agakĩmenyerera andũ na andũ matianangĩte koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ kiumia gĩakorwo na maũndũ maingĩ mamo me maithori me magigi no mũthenya wa mũthĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe tondũ nĩ atũtigĩirie mĩhũmũ ya muoyo kũrĩa metumi thaa ici na makĩria kũrĩa gwitũ Kĩnyona kĩrĩa kĩ igũrũ thaa ici nĩ ithurano cia madirector ya machani machani ũmũthĩ nĩguo andũ mararikaire feini na gĩgũkorwo gĩthurano kĩa mwanya Maina tondu ũmũthĩ nĩ rita rĩa mbere ithurano cia madirector machani guthurithanio ni ABC
mbere irathurithanagio ni urugamiriri wa itinga no muthenya wa umuthi megukorwo magithurithio ni IBC. Na riu electoral area ya gwitu itagwo ya Kagundu na ndina muthuri murata wakwa uragitia giti ugwitwo Kibuna. Ngiendithirie muthuri murata ucio wakwa ugwitwo Kibuna uhotani na aria marathurana ndikimere meyumirie nigetha magicuke miti. Eni wega wagwetwo uguo ndaririkana ndeto ya handumirwo ni murata wakwa agitagwo Alex. Alex ararugamaga arari umwe wa aria mararugamaga kuria mwena wa iria-ini niguo guku ni kuria mwena wa Othaya. No ni tondu mundu matiganite na kahota gukorwo agi-sell through na arakinjira ndirikania andu small holder tea factories iria ikoragwo small holders tea factory iria ikoragwo ikimanagio ni KTDA niguo makorwo makigia na uigiriki magithura ma directors niguo na uguo makorio makorwo magicagura especially in Ruruguti electoral zone makorwo magithura atongoria mena kioneki niguo andu mari accountable na andu magiuria ciuria thutha uyu akiriguo Maina andu mena meciria independent tondu Maina heri mwandu matataukagwo director wa macani thiini wa itinga ni akoragwo na wira munene muno na ni akoragwo determine munene muno hari kiria arimi maririhagwo nakio na nikio ukoraga thiini wa ona gukianwo bonathi ugakora matinga matiraigananio ni kuringana na urugamiriri uria we thiini wa itinga fulani ma director mara ni andu awaragania ni andu mararwira kihoto koguo ni wega andu akuria gwitu kwa macani kuria guothe kwi macani meyumirie mathure atongoria kuringana na kioneki kiria mena kabisa. Eni Tokyo no aga andu matinga matiganete mugethie na mbere na gugicagura ma directors aria mucireire thegio turaturo ni Alex Macharia Nderiso ni wega ukorwo ukimenya ati haha ni kuyoha kana wi ohore kwa hinda ria miaka 3 niguo ni ithirie gathia miaka menya riu to gundu guothe turithia barabara riu nyu mwathi guthura na uru ni hanyu guku majenzi no muturetekeririe mathie bara koguo nyu mwathi guthura na wega mumenye mukurira miaka 3 akirigwo Maina aya twingire thini wa gatheti-ini citu twambiririe na gatheti ino ya People Daily tutongorie Maina tukwambiririe na gatheti na People Daily rauga faces of shame ati mothio magiconoko na thoni yes na tukona atongoria matiganite na aria turerwo ati nio marakorwo makihuthira hinya wao muingi muno makiria gukorwo magithingereria horo wigie magoti kana kindu kiretwo punitive tax laws leading to the killing of brave Kenyan children hindi amakurio makiingira kuria thini wa bunge ya bururi gona mbica mundu gwitwo Moses Wetangula uyu ni speaker wa kuria National Assembly Kimani ni majority leader Silvana Zosoro ni majority whip muhiuria mucharisha kuria Kimani njitirie nigetha mathikire mbica yo haria kuria Kimani nake ni chair wa kiru gitwo finance committee nake Professor Njogu Ndungu ndakiri CS wa kuria treasury ndiona mundu gwitwo Rachel Nyamai kitui Southern P ndinde nyoro ni chair wa budget hera mundu gwitwo Gladys Boshele niwe munini wa speaker munini wa speaker Owen Baya munini wa muhiuria mucharisha Arisinganga ni mubunge wa kuria Thika maretwo atia andu aya maretwo ati ni uthio wa giconoko na thoni nyingi gatheti igataririe kauga atiriri ati andu aya maratumirire mahinya mao kunyururia a Kenya kuhuthia a Kenya na gutindikiriria magoti ma kuhinyiriria mu Kenya ona thutha wa a Kenya kumera tiguo turenda eni ugithikira thikana namba inya ndetu ino ni tabrooketio makiria niguo Maina ati netukerwo ati no hurwigie mundu gwitwo president kwaga gwikira thairi watho uyu na kucokia kuria thini wa bunge kienda mathari icunjĩ icio ciothe niguo ronania andu aya ari niki kiratumite mahuthire hinya ucio wothe niki kiratumaga nginya marie na miario ya ruturiko na tukerwo nginya horo icio ngwakiuga horo icio ciana ici ni ciana iroka na Uber Nairobi ati ciocoka ciauma ha igathie KFC kuria nguku na ciena iPhone tondu itigiru kuria nguku niguo ati arona nagia ati ti wega
Among the vocal MPs who have been branded enemies of the people, ni hamwe na otogutwiga mundu gwetwo speaker. Ni tondu arari na itemi nene muno makiria. Muno Maina. Aikarire giturwa kiria giake. Niguo. Na tono karatathi kana bainya chamu ni hodarura. Ohoro leader of majority and Kikuyu MP. Kimani Ichung'wa. Tondu nionekanire kuga atiriri no nginya nyamu ino hituke. Na ndirenda bado tumurike miario niki ungirora andu aya mekiritwo ngatheti ya mbere Maina ri ni andu mena iturua no he mundu wikiritwo hana ndare na giturua thini uri kucio uyu gwitwo Alice Wang'ana uyu wakwanyu Thika uri wakuria Thika Orioki tani tutengere karatathi kana bainya ai ogaka tuma tuone miario yake tondu araugite ati ino yato iratuma ekirwo ngatheti ya mbere na akerwo ati ni mundu wina uthio wa giconoko na njonoriti nene muno niki giki augire atiriri nilivoti yes na siogopi kusema sasa mnataka pesa ya mbolea itoke wapi lazima tulipe ushuru ati ni ndavotie na ndiramaka gutiro ndu mungijika ati murenda mbia cia fertilizer ciumeku uria urari wa mai mafunda kana uriku akiriguo cio Maina niguo ati niguo ari ciaratetagia ati niguo uratumire ende kuhehengithia mu Kenya murigo wa magoti na akarikiriria na kuga atiriri no nginya murihe magoti ni naranonorokire muno tondu turonire agita akiara mbeca metha-ini ni ithuĩ tutire na mbeca cia kwara Akenya nginya nikio mararakarire niguo Maina tondu na no korwo nokio nginya tondu ni andu aingi mararirie na ni njukire kiratuma afiche thiini wa ngatheti ni rucini rwa muthi ni tondu ni arekirio turika munene mugikugaga mbeca itionagio riũa Maina yes acionirie riũa muthenya barigici ni ngiri wahuna ri kumbiranda ti mundu wothe muhunu ari citiga kuonia andu matanuko akiriguo riu uguo niguo arekire ni aronire andu matanuko agitara mbeca andu ni mari mbia ni gutara ona mundu wibia ndatindaga agitotora mundu retotora ona wigua mundu akiuga ai kweli ni ndembia agakana no riu nuona uyu thutha wa guthurwo ni akenya imagine niguo andu mara na nikio Maina nikio ronire riri nikio ronire akenya magiakanwo ni marakara ukona nginya nyumba cia abunge amwe cigiakanio cikimundio tondu akenya magakinya handu makarigwo atiriri ihi mundu uyu ri ariganirwo ni ithuĩ twamuthurire ariganirwo ni ithuĩ aingi ariganirwo ni ithuĩ boss ake ndona mundu Ichung'wa tekete athome dikero ni ndira mu wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu maji ni ile ya chupa simliwaona hawajui shida stima ni hawajui shida stima ni kitu gani wako na umeme 24/7 ni undu wa gutaurira maituri mundu raturora kuma hari oguo kiharo na hari na hari Thika na hari Kikuyu ri KFC ri ni kundu gutamburagwo nguku thondeke wega muno handu hena kariera kahoreru Uber nayo ri ni ngari ciho we utahinyagwo ni mundu gukuo wi nyiki na niwe ugaga uria ukwenda gutwarwo akiriguo Maina na hari ukwenda kuigwo riu ici nicio ngari iria Kimani wa Ichung'wa araugaga ati andu marathi maandamano nacio na nikio giratumire akenya makanwo na maririmbuko ni marakara nie ndamenya nie ni ndronire mbeu njithe magithie maguru kuma nginya Githurai magoka nginya tauni makauma kuma Juja magathie maguru nginya Thika mbeu njithe acoka aigua kigirirwo kigenyo ati okire na Uber akara na tete Uber tinge kinya nginya kore gwitu Murang'a Chamu no uthie nginya na Uber nginya kore no uthie nacio na no witie bata ni tuindo koguo ni kuga ati arendaga kuonania ici ni ciene cia itonga irarurungana na ni ndaugaga siasa icio no wega atongoria mamenye siasa icio ni ciathirire cia kuhurithania itonga na thini icio ciathirire tene na karata kau Ichung'wa arageragia ni kau gatingiria kau gatiko kararia thaici kindu kiria kiraria thaici ni waragania andu aya ni tribeless matire na mutongoria matire na ki
koguo horo wa kugeria kugera gacira kau gati ki itonga na thini ri kau ni ethekage kau ni kara expire kahitukitwo ni mahinda maina ini ugicoka karatathi kana bemwe ni urona mbica haha na magathima wangire maronetie mbica njega muno makiria ya jeshi citu guku bururi-ini gukorwo nicio iragithiurukaga nicio ciatira itukanite na mbeu njire guku Nairobi kana kurakirwo muno Nairobi muno Nairobi taru githikara tuthikana namba ithatu ri noko ndona mbica njega muno makiria ya ngari ici cia Kenya Defence Forces na muthenya wa ira ni tondu ni magite kirio ukorwo makingira guku Nairobi na niguo hena watho ucio wiha igoti-ini riakorwo rikiucokia niguo riahire mbunge thiku igiri ahirwo nduku igiri nigetha makorwo makihuthira mutaratara uria wagiriire ndona uhoro ucio tamburukitio wega thini wa Daily Nation na The Standard hai karatathi kana namba igiri turaria uhoro wigie President William Ruto kana namba ithatu karatathi kana namba ithatu turaria uhoro wigie President William Ruto finally ni arakorirwo agituma memorandum to the National Assembly akienda abunge ma reject bill no ya 2024 thini wa ndumiriri kana in a notice to the Speaker of National Assembly Moses Wetangula President ni akorirwo agikiuria bunge metikire to reconsider the bill with the reservations recommending the deletion of all the clauses niguo maina riu kiria gurathie ni atirire maina ni wega tutaririe mundu uria waroka gutwirorera thaici kwa ihinda riri uguo turaria abunge me recess recess ni rutha ruraihu ruria abunge mathiaga na riu muthenya wa ira mutongoria wa bururi ni arandikire memorandum kuri speaker wa bunge ugwitwo Moses Masika Wetangula na ni umwe aria magikiritwo metothio wa thoni na giconoko aramwandikira na aramwira atiriri thariai to close to a bill iyo muradeheire njaine bill iyo irahitukitio ni bunge ya bururi ndiratwikite watho ingiratwikire watho koro mutongoria wa bururi ni angirekirire thaini thini wa bill iyo nowe handu ha kumikira thaini thutha wa gutarwo na thutha wa kuhurirwo thimu gatheti ya ira iraugaga ni arahurirwo thimu nyingi nginya kuma nja wa bururi thutha wa kuhurirwo thimu na kwirwo ikubidio gugwe andu aya megwitwo Gen Z uguo twamona gutiro ndungi marenda no nginya o reject na andu acio ni marathikiririe wega muno na maraigwa Gen Z ndiraugaga amend iraugaga reject riu koguo mutongoria wa bururi arakioire ikinya riu arandika memorandum kwi speaker na riu thutha wa kwandika memorandum kwi speaker ni araugire atiriri ndegwita abunge macoke bunge niki tondu mutongoria wa bururi ndanauga ruta tucunje tumwe araugire delete koguo kuga delete ni kuga uhoro ucio wothe wehere no korwo mutongoria wa bururi araugire hena tucunje ndirenda weherie niho angirakinyire handu speaker a recall abunge moke no speaker ni araugire atiriri maina angikorwo hena mubunge o wothe urenda gacunje o gothe ka bill ino gacoke ni egubatara kumobilize 2/3 ya abunge nigetha macoke no ugerie okay turioro hau ndeto ino turarwo horo na reke tano ario horo ya tongoria matiganite kuhurira president ithimu na nigetha abunge aitu makoma kie na wiyathi wa matio maria magutua niguo na mamenye atiriri hindi ya Kenya magutindikiriria no agirirwo kumathikiriria katika namba ithano turarwo horo wigie president wa kuria America nera korirwo kigathiriria mundu gwetwo president muno makiria ni tondu wa ikinya ria keria kugwagwa na guteaniria kindu kiretwo finance bill na tukairwo tiri thirikari ya America nera korirwo welcome kana ikihimberia ikinya ria president William Ruto ria ku withdraw bill eno na rirarehete wari mwari na burugitwo Secretary of State Anthony Blinken yakorirwo gikiuria vrithi citu ikorwo ikiri na uigereki na ikimenyerere muingi hindi ria onao maraiga ugitiri koguo haturonio president ona kendere ni ahurirwo thimu toguo roiga ni arahurirwo thimu o toria Kenya maroire thimu marahurira abunge na maramandikira ndumiriri no maraetua batinda na ngushiria maina
ngwiciria ambunge nĩ megũbatara meyũrie ciũria nyingĩ mũno tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa meragwo mandĩkagĩrwo message nĩ ũkũririkana he mũthenya ambunge mandĩkĩrwo message nyingĩ mũno makĩhũrĩrwo thimũ makĩaria ũru mũno in fact amwe ndona makĩonia andĩki a mohoro atĩ no ona ũrĩa mekũnje magatheka na kĩnyũrũri kĩnene mũno no nĩkĩ tondũ nĩ merĩtwo nĩ mũtongoria wao thiĩ mũhĩtũkĩrie nyamũ ĩno nowe thutha wa kũhũrĩrwo thimũ arauga nyamũ ĩno ndamĩgũithia augire aca na rĩu kĩrĩa in simple terms kĩrĩa ingiuga Maina nĩ atĩrĩrĩ president arekĩrire ambunge thagiri mũtwe hau nĩ aramakarangire tondũ rĩu nĩ ta kwĩra mũndũ ingĩra mbathi yakwa ũmĩteng'erie yatengerete mũikie rungu tondũ rĩu ndiũĩ kũrĩa ground megũtarĩria atĩa kũnyitanĩte karatathi namba ĩmwe tũkwambĩrĩria na ndeto ĩno ya those we lost andũ arĩa marakorirwo magĩte mĩoyo yao kumana na gũkorwo makĩrũrũngana na gũkorwo magĩtetera a Kenya na tũrĩrwo ikundi cia civil society maroiga ikuũ cia arĩa marakorirwo magĩkua iyo yugĩte nĩ 53 nĩguo with 30 in Nairobi ko na tukonio mbica cia andũ haha anake anini na airĩtu anini ũndũ wĩkĩha mũno Maina to a point of kamũndũ garetwo Austin Makoha ka mĩaka 17 imagine ũyũ nĩ mwana ndakinyĩtie mĩaka ya kĩbandi ndĩronire ndiũĩ kana nĩ mwana ũcio mbica yake ĩratrendaga aspiratwo kiugo kĩrĩa kĩega ndiũĩ gũspiratwo ngiuga atĩa na Gĩkũyũ akamondererio marithathi ta kenda mũgongo mwana ũtakinyĩtie mĩaka 18 chamũra kũmimina no kũmina ithĩti Gĩthweri chamo kũmimina nĩ Gĩthweri iyo nĩ nĩ kũhũrĩrĩrio rithathi kiundutho ũguo bwa nĩ ũndũ wĩkĩha mũno so sad na andũ aya na no wega andũ aya makorwo arĩa marekire gĩko gĩkĩ agĩkorwo nĩ bũrũri wa Kenya nĩguo andũ nĩ mekwenda kĩhoto akĩrĩ guo justice nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ tondũ tũthingĩte andũ civil societies maroiga nĩ 53 acio angĩ thirikari gwĩciria hana namba ya 23 or something you know over 20 ũndũ ũrĩa tũtangĩgucania nĩ atĩ andũ makĩria ma 20 nĩ marakorirwo makĩrĩha thogora nĩgetha Ruto etĩkĩre gũkorwo akĩregana agĩkanja bill ĩyo na kũrĩha thogora wĩruo na nĩ mbica irarĩ njong'i mũno kuma wa kerĩ Maina mbica iria ikoretwo igĩthiũrũrũka nenda-inĩ nĩ mbica cia maithori cia kĩgirĩko na kĩeha kĩnene Maina tondũ imwe nĩ mbica njũru mũno na ta rĩu mbica ĩyo ndĩrakwĩra mwanake ũcio ũrahũrĩrĩrio marithathi maingĩ mũgongo kuonania mwanake ũcio mũnini ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ kũroraga tukwenda rĩrĩ ici mũndũ ndagĩrĩirwo kũbehave ũguo ta ũguo rimũ na mũndũ ũcio acoke peacefully na thiĩ na mbere na wĩra tondũ mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũkũratha mwana akĩũra rĩ ona one thing no urigwa thika mundu atarĩ ciana katarĩ na mũndũ wathire katarĩ na mũndũ na mwari wa nyina nĩ tondũ tarĩu andũ aya nĩ andũ young mũno na andũ agũtirĩ kĩndũ maranyitĩte matirĩ na matharaita ona rĩmwe marathiaga mbunge kũrĩa kũrarĩ guarded mũno andũ acio matirĩ na matharaita nĩguo you see tarĩu nĩ tũkuona hau rĩ makiumagaria mũmbunge na wheelchair sure makamuruta mbunge atiganĩirio kũu nĩ aruna ake tondũ we ndangĩhota gũthiĩ na magũrũ no athiĩ na wheelchair kũrĩa maroragĩra ndangĩrahotire kũrĩa na wheelchair koguo aya marũrũnganĩte aya maraingĩrĩte mbunge rĩ maramuruta wega tũtirĩ na mbara ithuĩ maramuruta thĩinĩ wa mbunge handũ ha kũmũhũra ũrĩa tũngĩragĩetereire tuone koguo andũ aya gũtirarĩ na ũgwati ũrothe ona nĩ tuonire mũmbunge ũgwĩtwo Babu Owino na angĩ makĩgerera ngĩti na makiumagario wega makĩrwo inyuĩ mai so sad na ũndũ ũngĩ Maina rĩ nĩ tũrona namba ici cia andũ arĩa makuĩte cikĩvari kuma mwena nginya ũyũ ũngĩ thirikari hena namba ĩrĩa ĩraheana civil society toguo marauga nĩ 53 thirikari hena namba ĩrĩa ĩraheana mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa aririe
augire ni andu atandatũ augire ni atandatũ namba ĩrĩa ĩrekĩrĩrwo nganja mũno ona hĩndĩ augaga ni atandatũ ni namba yekagĩrĩrwo nganja mũno for sure ti atandatũ tondũ ti atandatũ aya thĩinĩ wa Daily Nation tũrona ndeto nyingĩ mũno makĩria nginya harĩa kĩanda nĩ ũkuona ndeto rĩu ũrĩa gwatinda ira no mbere neno wega ngũririkanie atĩ ndĩna mbeca na mbeca ici ikwĩhotanĩrwo nĩ mũndũ ũgũthiĩ harĩa acagũre box ĩmwe gatagatĩ ga ithano na njĩra ya kwĩyandĩkithia nĩgetha ũkorwo na kanya kau nĩ ũhinye *317# *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000 cagũra box ĩmwe harĩ ithano no ihotanĩre 1000 10 20 30 50 90 300 kana ciringi 500 hinya *317# wĩtũme ciringi gatagatĩ ka 70 nginya 100 ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500. Oya tũgĩcokereria kĩrĩthi kana namba ĩmwe harĩa kĩanda turerwo atĩ why court okayed the decision to deploy military rĩu military makoirwo mũthenya wa ira nĩ magwa Nyairobi nĩguo na nĩkĩo ndĩroiga andũ angĩ matirĩ rĩu tũramonaga ngathĩti-inĩ ona kwĩrĩ tũragia kana no tũhingũrĩrwo kũrĩa maikaraga tũthi tũkamona hĩndĩ ya magongona ma kĩbũrũri hĩndĩ ya magongona ma kĩbũrũri tũiguaga nĩo matwaraga ndege kũrĩa igũrũ rĩu ira matinja Nairobi ira mambo ilikuwa live marageithagio gũkũ nĩ mbeũ njĩthĩ taũni mbeũ njĩthĩ nĩ maramakuhĩrĩirie wega maramumagaria wega na tũrona ona mbirarũ matirarĩ na ũru no gũthiũrũrũka ũguo kũiga thayũ no toguo agĩtarĩria igoti nĩ rĩrakiugire hatirĩ na watho unĩtwo andũ aya nĩ mathiĩ na mbere kũiga thayũ wa bũrũri no igoti rĩragĩkorwo rĩkĩra thirikari one nĩ mabatie magazeti ũhoro ũcio na maugazeti na njĩra ya ndandũkĩte wa mbere matarĩrie nĩ wĩra ũrĩkũ nĩ kĩbarũa kĩrĩkũ mũrenda mbirarũ ĩteithĩrĩrie wa kerĩ nĩ marenda thirikari ĩgazeti nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa na wa gatatũ nĩ marenda matarĩrie area of operation nĩ kũ mũrenda gũteithĩrĩrio nĩ mbirarũ ĩni nĩ wega matharie ndeto ĩno nĩ mũcirithania Lawrence Mugambi na nĩgetha matigagĩtwo bararũ nao mamenyo na magĩitwo atĩ hitio na igoroku atĩa ndĩrĩ aria mwana maina mamenye ũguo atĩ ona igoroku ndĩrĩ aria mwana aijawahi koguo na tũkwenda kuona ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki mũnene ta tũthikari thĩinĩ wa ngathĩti The Standard nĩguo maina tũtware ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe kararia ũhoro wĩgiĩ the military question na tũgakĩrwo military ĩgũkorwo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa street to help police quell protest na igoti o toguo tũkorwo tũkiuga thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩrĩo rĩakorirwo rĩgĩtua ndeto ĩyo na mũthenya wa ira tũrakorirwo tũkĩona makĩũrũra mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi no kotire wĩra mũingĩ mararĩ naguo magĩthiaga consult borithi gũkorwo makĩmenya nĩ ha mangĩenda makorwo magĩteithĩrĩrio noguo woiga nĩ tũkwenda kũmenya megũkũ meke atĩa nĩkũ marendwo mateithĩrĩrie na nĩ thikũ cigana nĩguo tondũ LSK Law Society of Kenya nĩ ĩronanĩtie kwaga kũiganĩra na makinya mau ma thirikari kũrekereria mbirarũ na jaji ũgwĩtwo Lawrence Mugambi agĩtua itua rĩake nĩ araugire concern ĩyo ya LSK nĩ valid no aratarĩria na kũringana na ũrĩa Justin Biden Muturi arakiugira ateteire thirikari na arauga thigari citũ nĩ ciatoririo nĩ mũingĩ na arauga mĩako ya bata ya thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩnyarirwo na ĩkĩigwo thĩ koguo arera Jaji Lawrence Mugambi nĩ hena bata mũnene mũno mbirarũ itũteithĩrĩrie na jaji arakiuga nĩma no mũhaka mbirarũ cikorwo igĩikara raini-inĩ yacio ĩrĩa ĩkũgazetwo ĩni karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo tũrona atĩ DP borrows from Ruto's playbook hena kabuku gatũrĩte gathometwo nĩ William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy akĩrĩguo maina na gabuku kau nĩ agathomete wega na gũtirĩ mũndũ wahotete gũgathoma mbere ĩyo gũtirĩ na gathĩti rũiga atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ amenyete ũhoro wĩgiĩ gabuku kau na
Tũrĩrwo nĩama stated the art of taking credit out of government project while disassociating himself from its unpopularizations. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ gabuku gaka arakoranire nako thĩinĩ wa library ya Rutori aragathoma rĩ, Ruto agatigire kũu akĩriganĩrwo nĩ gũgakua. Ĩni gabuku gaka karauga atĩrĩrĩ atĩ tũmaũndũ tũrĩa twega thirikari ĩreka rĩ, niĩ ndĩ waho. No hĩndĩ ĩrĩa thirikari yakinya handũ yeka tũmĩtugo tũtarakenia mũingĩ rĩ, niĩ ndirĩ waho. Tondũ nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto arĩ deputy president rĩ, rĩrĩa athiũrũrũkaga bũrũri-inĩ rĩ, athiĩ handũ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta akĩte bara rĩ, handũ arehete maĩ rĩ, handũ anyitithanĩtie thitima rĩ, nĩ augaga nĩ twĩkĩte ũũ, nĩ twĩkĩte ũũ, nĩ twĩkĩte ũũ. No athiĩ handũ nyũmba iramomorwo rĩ, athiĩ kũndũ hĩndĩ ĩrĩa magoti mongereirwo rĩ, akauga ũũ ti wega. Rĩu nayo ngathĩti ĩgakiuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri thaa ici areka, mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ tũronire akĩaria thutha wa president gũkorwo akĩaria, nĩguo nawe nĩ aronekire gũkorwo akĩoneka ta arenda kwaria na mũingĩ. Nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ andũ kũnyitwo mĩgwate piũ kwanja na njĩra nene. Na mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji kuma NIS rĩ, nĩ arokĩrĩirwo na njĩra nene, ũronake mũno arerire Nurdin atĩrĩrĩ, tigana na gĩtĩ gĩkĩ, atĩ ndũkinyanĩirie ikĩro, na nĩ ũraigua guoya mũno kũrutithania wĩra na andũ arĩa makinyanĩirie ikĩro, ũkamabuta na ũkamaingatithia. Koguo nawe inũka. Ĩni nĩ kabuku karahingũrirwo na tũkwenda tũgathoma thome, na nĩ tũkwenda kũheo list na iguo ndĩroiga andũ arĩa Nurdin Haji arainũkirie thutha wa kũheo gĩtĩ. Akĩrĩ guo tondũ kũratuĩka hena ma director atatũ anene na ma assistant director 13. Imagine mũndũ ũmwe akĩrĩ mbogo. Atirĩ. Aya nĩ tũthikĩrĩria kana namba mũgwanja na ihenya karario ũhoro wĩgiĩ Lawmaker. Thanks Gen Z for sparing his life. Ũguo nĩ twakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũmbunge nominated MP Jackson Koskei na ũrĩa ũrakorirwo agĩtharwo nĩ mbeũ njĩthĩ atiganĩirio kũrĩa mbunge ya bũrũri, maramumia nja na maramwĩra ithuĩ tũtirĩ na mbara nawe. Tũngĩthiĩ karatathi-inĩ ka namba cigana, karatathi ka namba 8 nĩguo Maina kararia ũhoro wĩgiĩ makari manene marĩa tũronaga little luxury cars with your fresh number plate, once a symbol of power and privilege, atĩ nĩ ciũrĩte Nairobi. Nĩ ivanĩcĩte tironeka na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ atĩ members of parliament rĩu rĩ, ona mararigwo megwĩka atĩa, marageria njĩra ya gũcoka kwĩ mũingĩ nĩgetha mamonie atĩ nĩ tũranyitanĩra na inyuĩ. Rĩu rĩ mararigwo atĩrĩrĩ nĩ gacira karĩkũ tũkũgera. Andũ aya wa mbere nĩ maugaga ũũ, ithuĩ tũkĩaga kũmathikĩrĩria, tũgĩthikĩrĩria mũnene witũ, no thutha wa kũmũthikĩrĩria rĩ, aracokire gũtũgarũrũka tũrore na kũrĩu. In fact ona ngathĩti ya ira nĩ ĩratarĩirie ĩkauga atĩrĩrĩ, mbere ya mũtongoria wa bũrũri anĩrĩire itua rĩake rĩa gũteanĩria mbirĩ no rĩ, ambunge amwe anene rĩ na thiriti yake nĩ maramũragia atĩrĩrĩ, mũnene watwĩka atĩa rĩu, ũkuona tũgũtũtiga kware wa kanja nyamũ ĩno. No nake arathikĩrĩirie thimũ ĩrĩa arahũrĩirwo, nĩarathikĩrĩirie atĩrĩrĩ na no lesson nĩ tondũ wa atongoria makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ next time noguo kũrĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩa gũthikĩrĩria mũingĩ. Akĩrĩ guo koguo first thing magĩrĩirwo kwamba kũrora kĩrĩa mũingĩ ũrenda, nĩ tondũ twamatwarire kũu nĩgetha matũrũgamĩrĩre, ithuĩ nĩ ithuĩ twamathurire. Ta rĩu mũmbunge wakwa wa kũrĩa Kĩgumo gwĩtwo Mũnyoro, ithuĩ nĩ ithuĩ twamũthurire twĩ aikari a Kĩgumo kabisa. No nginya athikĩrĩrie ũrĩa andũ a Kenya na marenda. Akĩrĩ guo kabisa. Ni rĩu rĩ tũwĩte mũthenya no tũwĩte mũthenya. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta haha, ngũcokerie ngatho, njokerie Zack na Chamo ngatho, na niĩ rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ he 48 laws of power 47 yugaga hĩndĩ ĩrĩa wakorwo na ũhotani nĩ wega ũmenye makinya marĩa ũgũkinyũkia, ndũgagĩthiĩ ningĩ mũno. Koguo ndĩmere mwena wa bata gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rwa mũciari gũthika mwana wake. Koguo maũndũ-inĩ ikĩro-inĩ cirĩ ciothe reke tũmenye thayũ
thayo nikio kindu kiria gia bata kabisa. Njokeria ri othe maturera ngatho Ngai aro marathima aro maramiria mihaka na marori magukumia eni na yule twacokia ngatho ndakena makiria. Thank you. Eni JM kuma kule kauti ya Itanga Murang'a negetuine kiriri kana karere ria Njoki muhungairwo nigetha tuingira thiini wa kayo karo riri muthera kwi Friday Friday ndukariganirwo DJ Salim K thiini wa studio na nigetha akorwo agitutere wambe atuhutirie ciganona mbere ya nyuna nire njungwa na atongoria aria tugukorwo tukiri nao no mbere no gaguririkanie gicoka ninguka na mbeca the best bali kuringana na box iria cagurite na nikwitukira *317# *317# kira ciringi gatagati ka 70 nginya 1000 cagura box imwe hari ithano na ni ukorwo bina kanya ga kwihotanira nginya ciringi 500 ni *317# ciringi 70 nginya 1000 box ni imwe gatagati ka ithano wiyandikithio korwo wina mbeca kila mtu ni mshindi tukirie twambe tunegererie DJ kanya kidogo basi baadaye na ni jokererie tuthie na mbere na ndereti. Meme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama sikiza tune yako, dial *811 *620#. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavire nya kibisa. Abiru Chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Salim 254. Wanirie Nende waku wa maisha ngoro yakwa Gikunengera ayothe miaka 10 Uraga ngwetereire ndioĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathiĩ
Nairobi nĩũgacenjia njokerie mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega. Nĩndĩronete kairĩtu kega kanini gagakomborera nyũmba gĩthĩndagwo tuothe na ngakaigĩra kawĩra na mwĩhoko gagatuĩka mama yakwa gĩthĩndagwo tuothe gagatuĩka mama yakwa gĩthĩndagwo tuothe gũkanyona gwaku rĩngĩ wagwa tuothe kũndeithia matirio maitonga wagwa tuothe ndirĩ mũthĩni wa wendo wagwa tuothe wewe ũrũrie kairĩtu wĩnĩ inda rĩaku wewe ũrũrie rĩu wĩna mĩgari ũrĩre Maina wa Tuburus Noredia Scrap Metals ndakũrutire gĩcagi ũtoyo na maguta rĩu wamenya gwĩthamba tiwĩcirĩ queen atĩ ũkũrũga mũkanuma mbere ya sponsor marĩcitwa tene ngĩguna tĩndagwa tuothe marĩcitwa tene ngĩguna tĩndagwa tuothe gũkanyona gwaku rĩngĩ wagwa tuothe kũndeithia matirio maitonga wagwa tuothe ndirĩ mũthĩni wa wendo wagwa tuothe wewe ũrũrie kairĩtu wĩnĩ inda na ithabu ngwĩkangaga narĩo nĩrĩo tũra kĩrongoreria andũ arĩa mahikanĩtie ũthiaga tia wendo kagucia mũkanyia gũticanĩra maica mũgakinyania gwa kũrutana muoyo wa maitũ wathoka kĩũra rũga wona tokũmunywo njoya kĩũra rũga watishe rwa maica kĩũra rũga gĩũkange thayũ kũngĩ kĩũra rũga emia kibda kĩũra rũga ũngĩnyita kĩũra kĩrĩ muoyo ũgĩikie thaburia ĩna maĩ namo maĩ macio magĩre riko kĩũra gĩtitindanagĩra gĩtwaranaga nohiũ wa maĩ no kĩgota kũma kĩũra gĩkarũga wa maitũ wathoka kĩũra rũga wona tokũmunywo njoya kĩũra rũga watishe rwa maica kĩũra rũga gĩũkange thayũ kũngĩ kĩũra rũga ũkũrũ wa mbue wĩ mahuria kĩũra rũga ongaga nyina komete arĩ mũkuũ okorwo nĩwe cukari ndikũnyua wagĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ kũrerwo ciana ciakwa wandoĩ nĩ tuweti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ mwanĩki wa ndagĩtarĩ ĩ ndagĩtarĩ nderu eca ũgwa kũng'ũ wĩingĩra gorĩrĩ na buroni kaĩndagire mĩgwĩta ya njege wĩrĩga kũndĩra thiĩ rumu yakwa